ne vegio muno mwiroreri wa Njata TV utheri wa ruriri ni ndiretekia ati tabarira citu ni ithiete na mbere na kugacirithia hwaini waku ningi mohoro maitu ni magwikinyira na njira iria yagiriire gacokia ngatho cia mwanya kuri Musa wa Electronics Korea Ebu ni undu wa gukorwo ari thiini wa mitambo ngeithiria Jinjora no mwire ona kenda kariganirwo ni kungeithiria baba wao taru ni njui no gacai araihura akiihurira andu mukawaini na TV nene igitwo haria mbere nigetha merorere tabarira ya kigosho alikuwa haraka thegio muno na duothe yake na ngofu matongoretwe ni ithe wa Jinjora ni mathinabere na kuirorera Njata TV utheri wa ruriri wa boy ni thegio muno bathire ni jirari njega itikira kungeithiria sister ciaku ciothe mwe mwena wa Nairobi mukinjira wega muthite na mbere na kuirorera Njata TV utheri wa ruriri tabarira ya kigosho muri umoja ni ngatho ciro wa bypass Kamakis nyama no sirariyo ngai witwa kurathime ni undu wa gucagura Njata itikira kungeithiria ciro wa sai kuria roiro ona pastor witagwo wa ciro ari omwena ucio wa roiro kuria theka rose ni ndiramenya we mitambo ine Kamau ngamenya mwe mitambo ine ona Mr and Mrs Dan Mekisi mwena wa theka othe me mitambo ine Esther ngangane ngatho ni undu wa gucagura Njata ngeithiria muthuri waku muhunjia nyendete muno na ngai witu arokimurathima mundu gwitwo Saira Braki kuria Runyenjes mukira ngai thinyi ngi muno no tugeithiria andu othe aebu nginya kuria ciakago othe ni macagurire Njata na ni itua rirumu Kamau wa Jubilee Ruiru wi mwega amukira ngatho ni undu wa gucagura Njata TV utheri wa ruriri mundu gwitwo Miri wa Ngicina Jordan geithikai na mungeithirie Mwangi Zakayo MC wa nguvu inyuothe othe mukamenyithia mwi mitambo ine ona gaito ga gwiciarira gegwitwo ano wa Lawrence ni ngatho muno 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 ni ndumiririria muthite na mbere mukinyandikagira thengio Mr Wax ni ndiramenya riu ni uhonete kuma gwagia na mutino wa farafara na ngacokeria ngai ngatho ni undu ucio Jude diriganeirwo ni we na mweri 24 no tugagitwara ugakirathimwo na ithuothe tukiri mugithini ucio wa gugioka ru ngai kwogo ndukaigwe wina was ithuye ni tutuwete itu area gukumagaria na gutigirira ni wamukira kirathimo na unganirie John Apple gutidaki negena ya mona no kunegena ara negena no wega arera ndu makirorere Njata na twarike gucokereria thini wa tafarira ya kigosho life tukuwete boy no igwa ukuwa boy wana gera ha matini ukora ikurehere group iho ikirite orange na black andiregete kuona orange na black kogo ni mekungenagia muno hindiria gwonaga makihubite undu ucio ajo Joseph ona wega ithika ndakena na tukithira mbere na kwirora kigosho ndimuririkanie kirugamirirwo ni andu metagwo Urinzi ujuzi ujuzi ni edia amigunda nguthi nguthi ni wa bururi wa Kenya na handu hothe ungikorwo kiririria kugia na mugunda waku imagine no wegire wina ngiri ciaku mirongo ngiri mirongo etano guthi na iguru thie wige muthitho waku kou ciguthio na mbere na mbere na mbere na muisho muisho ni ugekora wina title deed yaku mwena wa Ruiru mena ofisi kundu gugu to post office ko wigoro ugitonya kunyu korwo ukimona mwena wa theka kundu gugwitwo Victory Plaza Victory Plaza onanugamite ha ni ndiramiona irio haria opposite Madhai supermarket na by the way atwarithio the aboda boda atuktuk na gari how all the majiraga me mitambo ine muno muno makiria kuma haria Macvast wa batitio wo gari si agakoe kamwagi na gatukuyu ku utangeithiria ni nyina wa maso waga koe tondu oronake ndari hindi agitigagwo na thutha brotis ni cia mwanya muno tondu ciena mai ciena thitima ni kuhereirie farafara kwoguo ngegutuma kundu gugwitwa thika Victory Plaza ndiragutuma handu ndiramenya wega na ona ngikorwo ndikaire wega kimuhuko ri wi murumbuye fio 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 tondu rathi na ngiri ciaku twendi isinge ukarihaga kahora kahora na wana warikia gutire guthiururukio kana kuhurithio kirai kana kunyuithio mai ma muju asa ni kunengererio title deed yaku ukaumira wi mundu ukenete tugithi na mbere na kugosha onawe no witikire kwaraniria na ndu amegwitwo Ujenzi Ujenzi Land Investment Kenya Forum kana Forum Kenya Limited waraniria nao nigetha ukorwo ukigunika kimwena wagatiri na baya yao ya thimu ni 0717222000 ni ngumicokera ni 017 0717
22200 na wana wa mahurira ukoro ukiaraneria na mwiretu ogwetwo Shiro na maundu maku makoro mechonjo ndukathiure mitabo niguiraga uikarire remote iyo na ndukae kureka ihutio no kana no ginya tafarira ya kigoco iri githira Martin thank you ogwa kimera baikarire remote na ndiraigwa niguo mekite andu aingi remote masitu danete fiyo gostunya na noigwa gutunya na Remote sade ni kore to ba ni kore to na bara na muno na weiro rocio kurira ri taira ira ni dirari kure ko gwitori muru kwa murengeti na hena mutumia ndagwetire muthenya wa Sunday iyo twiriga tukiuga ni tugathi gwake kumucerera twina muru we gwitwo George Bogwa urora ngani wa mutumia ucio arutire wira araiga atiriri hidire aiguire agwetwo TV ni ndiraruta wiro ria arutire muthenyo ira ararutire ira kure ri murumurengeti araiga atiriri ni ri ndaigure ndagwetwo ndaigure maehua da kisoka ngeigua ndarwara ni wira araruta guo na ni mutumia we agwetwo ndari hora mutumia to gwetwo Susan Watiri ai arahiukire nda araigua mai mai hura nda aigua gwetwo gitumi niki heki waragwetire na twaina joroge mundu gwetwo samasa wasiama araigire obere ya andu Ni juu ya drama weta go TV ni na radio. Mutumi, nukia kaya tumi ya rwane ni keu. Dari yuko guo, ako wete to, ate susa ni watiri. Nati, aigate, nati madhiko ii. Nati ki, ni juu ya drama weta go. Ay, tamakani kwa utile weta. Ando ni mekwenda, asiali yao pasta maso wa asiyama. Makagwetago kaigima ni ciana ya Nairobi nigatha kaigua wega na kaigua ni arata mburuo tikoigua gwetwa TV ni akahuka ateiguire agicoka muthenya oge atumia othe mari gwake aitura riu makoni farm kana ni wagwetu ugo no ndakagweta ringi mutumia gwetwa Susan Watiri na ni ucirita ciana ici nigatha uigue wega George Bogwa wagathe na mudogo yetuo James Kamau wagathe James Kamau ikara akura mebuli adwa cio turakirire muno muthenya waira ni tondu ni turaiguire wega muno twina choroga wa mandarina na turariku na mutumia ucio gwito Susan Watiri ature matuko maingi na turaigwa ni mwiroreri wa njata raiga we niwe arahutia kiremba na mura hutia ndini wakanitheno iratuhunjire muthenya wa muthenya wakanitheno yo abisie abisie nare ke guhutie thank you ndo arama komita bo ine na le thank you muno mudu gwito Zakari wa Ndaro kaiga twi hamwe muno mere hope turakire nawe ko muthenya waira na turakenire Douglas mudu gwito Douglas Karaja thank you muno wa Ndaro ndagweta riki karangu wa muraya inyo the mutikire hare raini ni muraini raini ya muona no gutindikana muratindikana athirika maihurite kuihura by the way maihurire aya ginya kure Mombasani ginya kure Nakuru County By the way, na hekuru joroge atinda wa mandarina. Na tumwongeithi. Nero ici wa gukinya joroge. Kiburi uri kana hure ringi. Na dikwenda bara. Guru ito joroge wa mandarina uramona. Atinda kuria thika radiresi. Niguo. Radiresi ni atumirwo ngeithi ni andu aya. Reverend George Buru. Mutungatiri wa kanitha iyo. Kanitha wa ACK. Thika. Kuria gukuhinguragwo kanitha iyo. Kanitha mweru muno muno. Na uma na green na green. Ndarira maigura joroge abia kinada moria ucio karira turoragira kigoco life joroge aroga maiga ee niguo na kuma na heshimiwa murugwitwo governor wa Kiambu ugwitwo Waititu maima kou acoka tumana ngeithi ingi muthuri ugwitwo Bishop Julius Wanyoike aiga nake ageithio mitambo-ini aigue wega joroge ni asikinyirie ni waicio George Bogwa na Bishop Julius Wanyoike thank you muno na gukorwo muri mitambo-ini nyuothe kanitha wa ACK la address kuria thika asanteni sana message ne nyingi muno mutungatiri na muno ginya asirika bururi wothe mugima asirika kanitha wa PCA no ni utumutamburite muno PCA rutene yo ikaine matigochaga tene ko ikaine ni ndara mere guthagwa mwa du ya guthwa du riu akaga athuri ukirai mugwitwo ni Jesu Nego no no dai sì. Bisi e tengana detina kurinu.
rekana na kuri no tugacoka tugabuga tone kanitha kwetago AIPCA independent riu independent ti amenya ina basigana no PCA nayo diroka riu muthe ri atwe nayo ni akanitha wa kuria kayore na wagithu ni wa daro ajira ni akwi muno na ni eta dokumenya akanitha wa kayore ri PCA ri maihurita guku thi mekiriro screen hauthi maigire mwikwaja tai maiga mehoya mekiriro screen haha the nigetha ametekini ma ni mutungateri wa we mitaboi riu ni nani kamera atari ni di kwaria na toronwe we kure waredi mirire karibu sana nigetha timu yaku nayo ri itunengero no kono nyimbo igire ithatu inya tuthia uhangi karibu sana ni ndamugeithio ringi eroreria jeta na ningukigweta mami ndithiwa ngeci wa murigo ari kure muringa to ndamugwete nake aigwe wega na ndagagituike nda ndakahauke ndakahauke ucio ni arahauke Jesu ni mwathani kuri ari othe matwiroreire amen kiugo ni ati tuciarire mwathani maciaro maringaine na kwirira na Johana 15 kamuhari gakeri ruhonge oruo the rure rwe thini rwakwa rutaciaraga ni arucehaga akarweheria na rure rwe the ruciaraga Nego theria rutheragia niguo ruciare muno maundu ni meri gucehwo na kweherio gutherio na guciara muno kwahoteka kahinda kangi urari muhatike urari muhinyiririe urari ruoine na thinaine na menyamaroine goca ngai haleluya totikonino rani ni roraikio nja nego therio uratherio nigetha wagirire kuna na ukinyanire kuna wagwetika warorurwa ithe witu riria tugucehwo gukoragwo na ruo rwa ndwari rwa thina rwa kumenwo rwa kuhinyiririka ona rwa wagi ndo ni atiriri ni gutherio ratherio nigetha uciare muno wimenyerere murata wakwa thiini wa mwathani ni tondu aikara uteguciara ni gucehwo na kuma na kwehererio wegaini wa ngai aria maciaritwo na magacehwo na magatherio wega Mwathani aratwira ati nimatigite gwitwo ngombo magatuika arata a Kristo. Nake murata wa mundu ni ehokagirwo hitho cia mundu akehokerwo andu a mundu ona akehokerwo utonga wa mundu. Riria twatuika arata a Kristo kuhitukira guciara maciaro maringaine na kwirira. Yes. Tumaga kiwango gia gutuika ngombo tugatuika arata a Kristo. Ehihi we we murata wa Kristo nigetha wehokerwo hitho cia na iguru nigetha wehokerwo utonga nigetha wehokerwo andu na maroho na ngoro cia andu a ngai ni atiriri gutherio gucehwo na guthakario ni gwa gututua arata a Kristo haleluya na nikio moini wa rwimbo araini ri arauga ati ni menyete uria Jesu ekaga arata ake amahithuragiria hitho mamumenye nacio njiarwa ciao ndendathime itikira tu guciara na gutherio ni Kristo nigetha utuo murata wake nacio njiarwa ciaku ri igoikara indathime thiini wa ritwa ria Jesu nacio njiarwa ciaku cigoikara wi muru murathime amen kuraringana na maciaro maria uraciara niguo Rogeye siara maciaro moruri. Ogo tuika ngombo. Ndu tuika ngombo. Da ngombo ndimenyaga uria mwathi wayo ereka. Oh my. Ikara ogwe. Keroruga. Ikona no ndingimenya hitho cia mwathi wake. No aria matuitwa rata. Ni mahithuragirio hitho. Hallelujah. Maga kimenya uria munene wao akirie gwika. Munene witu ni Kristo. Twaciara na maciaro mega. Na twaikara hakuye nake. Tamaka ni uriguragirio hitho. Oh my. Amen. Mwathani arotuteithia. Tuikare hamwe nake agatuguragiria hitho. Mutungatire nyuo tumaya haria. Nigetha timu ino ya kuru nayo. Ndirona andu mamieteire muno Anita Alex araiga ni ndi chonjo remote ndi meikareire na ni wega. Bishop Jaga na ugakinjira remote na kanitha wothe wa kuria murera uri utongoragia. Remote ni hingire. Na riu nani ndi undu ngikuga kwiriria iha andu a Ngai. Kwiriria iha kwiriria iha. Riu andu metaire bururi mugima maigue uria atumia kanitha na athuria kanitha othe a kanitha wa PCA kuria kayore uria ukoragwo wina andu grisi iganona iguru na thi riu ni nyumatagire matu nangi mombatha nangi kuria guothe bururi mugima ona asirika akurino akurino tukautwe mirioni imwe na nuthu
Yeah. Akurino, kurori mogima. Na waru wothe me haha, riu meroire mukurino wao. Riu mire mwana ni thuri, riu tukaniririe a PCA. Riu so tukaniririe asirika ari wothe ngimokaga guku, na ari angi wothe makanitha wothe kurori wothe mogima, na riu noro tathia handu kanitha. Riu ku muru riu ndari handu, na oi kaine haria we. De yui. No ni aroraga haha, matha mariku. Maya, riu ni metaire maigu atiriri. We had it yet. You pussy ganona, nigga to soak it in. Not the way home, one very good thing, cooking your kiokahora. So you don't get. Thank you.
Oh,
kunekwa jata TV Otheri wa ruriri Ino nayo ni kanitha wa PCA Kuma kuria kayore Ayo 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 Mwaki wa darama